program tugwita feeding program. Feeding program ni kuga ciana cia day school tariu ciana ta 8,000 kibeberi to ne 7,700 ciothe iraria na ikanywa kibeberi. Uguo ni kuga ndaigira uguo ni ndaheire o mwana 4,000 basari wa day na boarding to mahea 5,000 na university 8,000 disability to marihagira full ona koro fithi ya engineer school for the deaf ne 40 ciothe okoro withika school for the blind ciothe tugakiria tondu ciana cia disability itikire nyingi muno no ndekire na mundu ranjira muderega kuona basari ya boarding tondu gutire gutire mbeca tuheanite tondu wona twaingira twaheirwo milioni 30 milioni 30 ungikiruta administration ri na ona cia boarding itingeigana ni hindi turekirirwo milioni 30 koguo bado mbeca iria twina cio no cia secondary no ni turakirigirira mbeca no igukiingira koguo tamu ya mbere ri tutinaheana mbeca ingi ona day no mawara makwa ndirahuthirire tondu na icio cia irio hatarariri ona irio tutingiragurire